gira amuni hariwe ndigiritetie Mulungu ngitagira amuni hariwe ndigiritetie ni hariwe ndigiritetie Mwathani ni hariwe ndigiritetie we Ngai wa iguru ni hariwe ndigiritetie we Ngai mwene hoti we Ngai mwene hinya wothe ni hariwe ndigiritetie we uiguaga tha na we wohoraga ari othe mari na mathina ni hariwe ndigiritetie Ngai witu ni mwihokeku thiini wa kamuraini ga keri ni ndikitie kwira Jehova atiri we niwe Mwathani wakwa ndire na undu mwega tiga uria umite hariwe ithui othe ni tutuite matua mega na marumu ma gutua Jehova Ngai witu ni tutuite matua mega na marumu ma kuga tutikoinamirira mihianano no ririkane thaburi ino no iria Daudi ariria kiugo na ngai cia mihianano we ndangiciikira miromo-ini yake Jehova Ngai witu ni tutuite matua mega na marumu tondu ni turikitie kwira Jehova atiri we niwe Mwathani wakwa ndire na undu mwega tiga uria umite hariwe ndire na undu mwega Ngai tiga o uria umite hariwe titheru maundu mothe maria maheanitwo ni Ngai titheru undu ucio ni mwega tondu nduthiraga kiria Ngai witu tuhete gitithiraga kiria Ngai witu turathimite nakio gitithiraga kiria Ngai witu uturirikanite nakio Jehova gutiri kindu kiega tiga o kiria kiumite hariwe ni ndikitie kwira Jehova atiri we niwe Mwathani wakwa ni ndikitie kwira Jehova we niwe Mwathani wakwa ndire na undu mwega tiga o uria umite hariwe Ngai ndire na undu mwega tiga uria umite hariwe ndire na undu mwega tiga uria uhotanite iguru riaguo ndire na undu mwega Mwathani tiga o uria umite hariwe Ngai kigongona kia matu-ini tuteithie tuhotanire turuwirire tondu tutire na undu mwega tiga o uria umite hariwe tutire na undu mwega tiga o uria Ngai kigongona kia ma utuhete tarora moko-ini maku tarora nyumba-ini yaku niki wina kio wihete tiga kiria uhetwo ni Ngai kiria uhetwo ngoro-ini yaku na meciria-ini maku ri menya ti kindu gia guthira Ngai witu arotutoraniria na Ngai witu arotuhotanira muno muno maundu-ini mothe Ngai tutire na undu mwega ithui tiga uria umite hariwe tutire na undu mwega tungigoca kana tungitia naguo tiga uria umite hariwe maundu mothe maria twina mo ni maku indo iria ciothe twina cio ni ciaku mawira maria turaruta ni maku Ngai tuiguirire tha na Ngai witu uturirikane no tuhotanire rucini ruru rwa muthenya wa umuthi gutire undu mwega tiga uria umite hariwe titheru ni twetikia rucini ruru gutire na undu mwega ithui twinaguo tiga o uria umite hari Jehova athuri na atumia na anake na iritu menya maundu mothe maria wina mo mega maheanirwo iguru menya maundu mothe maria wina mo mega ni Jehova munene wa ita uheanite ugima uyu mwega wa mwiriri ni Ngai utuhete thayu na gikeno na turi arwaru ri ni Ngai uheanaga hinya wa kunyua tumai ta tutu kana kuria tuirio ni Ngai ukuhete utorani uria toranitie naguo ni Ngai ukuhete muru na mwaru wa ithe witu muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi uri bururi-ini wa Kenya no uri mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganite menya undu wothe winaguo mwega ni Ngai witu ukuhete ti hinya waku ti utorania waku ti gukira gwaku tene ti kio giaku undu wothe winaguo ni Ngai ukuhete hinya wothe winaguo ni Ngai witu ukuhete ni ndikitie kwira Jehova atiri we niwe Mulungu wakwa ni tutuite matua mega na marumu na tugetikia ni tukwira Ngai we niwe hinya witu we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu
we niwe mwathani witu, we niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we niwe Ngai witu. Tutikuinamirira mihianano ithuĩ, tutikuhoya ngai cia Baali. Jehova tuhotithie kumbũra na tũnua twitũ tuge atĩ we niwe Ngai na we niwe mwĩhoko witũ. Biacara-inĩ citũ we niwe Ngai, mawĩra-inĩ maitũ we niwe Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we niwe Ngai. Na nĩkĩo tũrakwĩra we niwe mwathani witũ, we niwe mwathani wakwa. Nĩkĩo ndĩrakwĩra we niwe mwathani wakwa, we niwe Ngai witũ, we niwe gĩkeno gitũ, na we niwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũra-inĩ ga 3, nao andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩo agwĩkĩrĩrwo-ĩ, nĩo niĩ ngenagĩra o kũmakenera. Andũ arĩa atheru a bũrũri, andũ arĩa atheru a bũrũri nĩ a? Nĩ andũ arĩa aigua Ngai mũno, nĩ andũ arĩa athingu, nĩ andũ arĩa athure na amũre, na nĩ meyamũrĩire Ngai, na makamenya atĩrĩrĩ, Jehova niwe mwathani witũ, Jehova niwe mwathani wao, Jehova niwe mwathani wakwa, mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩo agwĩkĩrĩrwo-ĩ. Andũ arĩa atheru nĩ arĩa matarĩ na kaũgũ, nĩ arĩa matarĩ na kameni ona karĩkũ, nĩ arĩa nguo ciao cia ũhonokio nĩ njega na nĩ theru. Andũ arĩa atheru nĩ andũ arĩa maiguĩte uge wa Ngai na makaũrũmĩrĩra. Andũ arĩa atheru nĩ arĩa matongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai na magatongorio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ arĩa atheru a bũrũri mwathani, tũkorwo tũrĩ andũ arĩa agĩrĩru nginya matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai tũteithie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũteithie no tũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Tondũ ti itherũ andũ arĩa atheru nĩ andũ arĩa athingu, nĩ andũ arĩa aigua Ngai, nĩ andũ arĩa mamenyagĩrĩra uge wa Ngai witũ. Menya we ũtaranĩrio na andũ arĩa atheru, arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, arĩa marũmagĩrĩra mũgambo wa Ngai na arĩa metagĩrĩra Ngai. Nĩ tũgũkũgoca Jehova, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai witũ, nĩ tũgũkũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũkwĩrirĩria mũno gũtaranĩrio na andũ arĩa atheru a bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ, a matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Tũtherie mwathani no twamũre, tondũ andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩ wa gwĩkĩrĩrwo-ĩ, nĩo megwĩkĩrĩrwo mũno. No nĩ ũtheru wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ ũtheru wa gũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ũtheru wa gwĩkĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ kĩama kĩ ũhoro ũrĩa mũtheru mũno na ũhoro ũrĩa wa gwĩtigĩrwo mũno wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũtheru wa igũrũ rĩrĩ, nĩ ũtheru wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani tũteithie tũikare tũrĩ atheru nĩgetha na tũkorwo tũrĩ andũ a gwĩkĩrĩrwo mũno. Na nĩo ngenagĩra o kũmakenera. Andũ acio atheru na athingu nĩo Ngai witũ akenagĩra mũno, nĩo Ngai witũ akenagio nĩo, nĩo Ngai witũ akenaga mũno nĩo, nĩo Ngai witũ arũagĩrĩra. Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra ũthingu na ũtheru nĩ tondũ nĩ ciake. We atũrĩtie mũthingu, we atũrĩtie mũtheru, we atũrĩtie Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũteithie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũthambie no tũtherie kũna nĩgetha tũthere kũna na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ, tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna maitho-inĩ maku, tũtuĩke andũ a gwĩkĩrĩrwo kũna njĩra-inĩ iria ciothe tũgeraga, cirokũgocithia Mwathani, cirogũtĩithia, ikorwo irĩ njĩra cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha no twĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno,
we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni twakunenehia muno Jesu witu. Kiugo giki giaku ni githeru, kiugo giki giaku ni kiri hinya, kiugo giki giaku ni kiri uhoti. Ni tutuite matua ma gukwira we niwe mwathani witu, we niwe Ngai wakwa, we niwe hinya wakwa, we niwe mwihoko wakwa, we niwe utorania wakwa maundu-ini mothe. Ona riria ndi nduma-ini we niwe mwathani wakwa, ona riria ndi magerio-ini we niwe mwathani wakwa, ona riria ndi mathina-ini ma mithemba yothe we niwe mwathani wakwa, ona riria ndi hatika-ini we niwe mwathani wakwa, we niwe Ngai wakwa, we niwe ngenagira. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Riganirwo ni mehia na mawaganu maitu. Hindi ya mathina muthamaki wa thamaki, tiga kurorio thio waku na kungi. We niwe Ngai witu na we niwe mwathani wakwa, we niwe mwathani witu, we niwe Ngai uria tutuite matua mega na marumu ma gutura tuinamirire, ma gutura twambararitie na ma gutura tugocete thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Andu aya makenagirwo niwe Ngai. Itikira ona ithuĩ gukenio ni ithuĩ, itikira gutuiguirira tha muriithi mwega, itikira gutuiguirira tha we mwene uhoti, we uiyuritwo ni tha, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, itikira gukenio ni ithuĩ Jehova. Ti theru we niwe Ngai, ti theru we niwe gikeno gitu, ti theru we niwe thayu witu. Rucini ruru tweiga moko-ini maku tugiguthaitha witikire guturirikana, witikire gutuhotanira, witikire guturuwirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twi mathaithana-ini maku Mwathani, twi kiugo-ini giaku Ngai, ni turikitie gukwira ati we niwe mwathani witu, ni turikitie gutua matua na tukoiga we niwe Ngai witu, we niwe hinya witu na we niwe mwihoko witu, we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu. Rucini ruru twakwambararia muno na twiga gutiri Ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku, gutiri thayu ungi ta waku, wi Ngai mwihokeku na Ngai muiguatha. Turirikane Ngai, tuhotanire Mwathani, tondu ni uri tha na ni uri hinya. Turirikane we Ngai wa iguru, turirikane muriithi mwega, turirikane muthamaki wa thamaki, tuhotanire njira-ini cia mithemba yothe. Rugama Ngai kigongona kia ma, uturuwirire na utuhotanire. Turigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe, turigicĩirio nĩ andũ arĩa aganu, turigicĩirio nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte, no ithuĩ nĩ tũgwĩtigĩrĩte na nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai ĩngĩ tiga we, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano mĩicũhie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mathĩna mothe Mwathani. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũwĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrũwĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũrũwĩrĩre we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku. Twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na harĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũiganĩra, na harĩa tũmenyete ũndũ wothe mwega twĩ naguo umĩte harĩ we. Kĩndũ gĩothe kĩega twĩ nakĩo kiumĩte harĩ we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Nĩ twaneka maũndũ maingĩ me magigi, nĩ twaneka maũndũ maingĩ moru, no tũririkane, no tũhotanĩre. Tũthambie tũthere mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
kuonekana ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe shayaga ukimwera getana ningweteka ngonie maundu manene mari hinya ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe nehare nondo geragera ndirio wiki nende moshayo tayaga niende wiki nekoreruo rukoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe ndugiukiangayo na makire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nerekereria hariwe
amen. Nĩ wega ũka Ngai nĩgetha Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel na Pastor Monica. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 16, Thaburi 16, na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Ta thikĩrĩria mũra-inĩ wa 4 ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ciĩha, ciĩha nĩ kĩeha. Ciĩha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova na ngai ingĩ no kũingĩha iraingĩha. Kĩeha kĩa mũndũ wĩkũranĩirie Jehova na ngai ingĩ, agatua atĩ ndĩrĩtungataga ngai ya thĩ, ndĩrĩtungataga ngai ĩno ĩtaraigua, ndĩrĩtungataga ngai ĩno ĩtahihagia, no kũingĩha iraingĩha. Mwathani arogocwo mũno. Tareke njokere rĩngĩ na twĩ mahoya-inĩ. Ciĩha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova na ngai ingĩ no kũingĩha iraingĩhaga. Kĩeha gĩaku ũngĩhĩtia wĩkũranĩrie Jehova na ngai ingĩ, nĩ kũingĩha kĩrĩingĩhaga, nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Wekũranĩria Jehova njire na ngai ingĩ, menya kĩeha nĩ gũkũingĩhĩra gĩgũkũingĩhĩra, tondũ raini ciaku ciothe irĩthiaga ituangĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mĩcoro yaku yothe ĩrĩa wonaga nĩ gũcora na kana nĩ kũhĩga, irĩthiaga ituangĩtwo nĩ hinya wa igũrũ. Ũguo kĩeha nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Kĩeha na maithori harĩwe nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Ũrĩthiaga ũnyararĩte andũ na ũmenyete andũ, ũkonaga andũ ta matariega, no nĩ tondũ nĩ ũtuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova na ngai ingĩ. Ũgatua Jehova tiwe rũgai rwaku, ũgatua Jehova tiwe hinya waku, ũgekũranĩria Jehova na ngai mũtũra muoyo. Kĩeha nĩ kuongerereka gĩkuongerereka igũrũ rĩaku. Thĩna nĩ kuongerereka igũrũ rĩaku. Ruo nĩ kuongerereka igũrũ rĩaku. Ona ũrĩrigagĩrĩria gũcambia nginya na arĩa mũkoragwo nao, tondũ we nĩ wekũranĩirie Ngai no ũgĩtua Jehova tiwe Jehova igũrũ rĩaku. Ũgĩtua rĩinamagĩrĩra ngai ingĩ, ngai itaiguaga na ngai itaragia na ngai itahihagia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ kĩeha kĩa mũndũ ũrĩa wĩkũranĩirie Jehova nĩ kũingĩha gĩkũingĩha, nĩ kuongerereka gĩkuongerereka. Nĩ wega Ngai witũ arotũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta. Magongona ma andũ aya mekũranĩirie Jehova niĩ ndikũmaruta. Magongona ma ngai cirambarario mĩkĩra-inĩ ya bara, magongona ma ngai cirambarario ithaka-inĩ na njĩra ya gũthĩnja mbũri na maũndũ matiganĩte, niĩ magongona macio ndingĩmaruta. Ndingĩmaruta na ndingĩmarongoria. Ndikwenda gwĩkũranĩria Jehova Ngai wakwa na ngai cia thĩ. Jehova Ngai wakwa, Ngai wa igũrũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai witũ nĩ aiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku mũingĩ. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta. Magongona mao ma thĩ marĩa marutaga andũ aya mekũranĩirie Jehova, aya mekũranĩirie Jehova na ngai ingĩ,
magogona mao tutikamarute ariu na ari a ithe witu. Ona ndingikira maritwa mao miromo-ini yakwa, maritwa ma ahoi mihianano tutigekira maritwa mao miromo-ini itu. Uguo niguo Daudi oigire, tutigekira maritwa mao tunua-ini twitu. Rekei twitigithukanie biũ ariũ na arĩ ithe witũ na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ũrĩa ũcokete na ũkagĩa na hinya rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, makariganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ, magekũranĩria Jehova, makambĩrĩria kũhoya ngai nyeni, makambĩrĩria kũhoya ngai ya nda, makambĩrĩria kũhoya ngai cia nyama, makambĩrĩria kũhoya ngai cia ciama itũire irĩrĩirwo gĩthaka-inĩ, makagarũrũka na magetuĩra Jehova tiwe Ngai wao. No nĩ maroka mehithĩte ona marathoma kiugo gĩkĩ, maroka mehithĩte ona mararia mũgambo ũyũ, nĩgetha mahote kũhĩngĩca andũ arĩa matarĩ na hinya uge-inĩ wa Ngai, ona andũ arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona Saitani athomaga kiugo kĩa Ngai, na ndĩrakwĩrire na mũthenya wa ira nĩerire Jesu nĩ kwandĩkĩtwo nĩagatha araika ake. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai tũteithie no tũtigithũkanie na aya mekũranĩirie hinya waku, aya matuĩte matua ma kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai tũtigithũkanie nao. Ngai tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũiru na ithuĩ, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũru na ithuĩ, tũtigithũkanie na arĩa marĩ mbara na kiugo gĩaku, tũtigithũkanie na arĩa mokaga mehithĩte na kiugo gĩaku. Jehova tũkũranĩre kũrĩ andũ aya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai witũ tũtigaine ona gwĩkĩra ngai icio magwetaga mĩromo-inĩ itũ, tũtigũcigweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ na ahunjia aingĩ maroka mehithĩte na kiugo kĩa Ngai, no nĩ mekũranĩirie Ngai o magatua matua mega na marũmu ma gũtungata ngai cia Baali, magatua matua mega na marũmu kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha mahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Jehova Ngai mũtũũra muoyo tũiguĩrĩre tha, Jehova mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ ciĩha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova no kũingĩha ikũingĩha, no kũingĩha iraingĩha. Nĩ megũtaũkĩka nĩ mũndũ ũgũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, nĩ megũtuĩrĩka na nĩ mekuonekana nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũkũmatuĩria harĩ Jehova Jire. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ arĩa mekũranĩirie Jehova, mehumbĩte o gatani mũthemba mwega ũrĩa twĩhumbaga, mekĩrĩte korota iria twĩkagĩra, mekĩrĩte nguo ciothe njĩrie ta iria twĩkĩraga, no nĩ matuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova, no me hau kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha mahĩngĩce andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũthaithe Ngai na twambararie Ngai mũno, nĩ tondũ nginya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũinamĩrĩire mĩhianano. Athuri a baba witũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, aciari aitũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, ariũ na arĩa maitũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, matongoretio nĩ ngai ya nda, matongoretio nĩ ngai tũtangĩkĩra iromo-inĩ citũ tũkĩmĩgweta, no Ngai nĩ atũhithe mũno na atũtoranĩrie mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩgĩũka kũhagũrania mĩhianano, rĩgĩũka kũng'aũrania hinya wa mĩhianano, ndahoya Ngai ũtũhithe no tũiguĩrĩre tha, tũthare gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩerekeire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, tũthare gĩkuũ-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, tũthare ũgwati-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki, tũthare ũru-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na ikuũ cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na ikuũ cia andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, tũtigithũkanie na mawĩko mao mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie na ũru ũrĩa werekeire kũmerekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. We Ngai ũthamakaga nĩ tondũ wĩ Ngai, we Ngai ũhotanaga nĩ tondũ wĩ Ngai, we Ngai nĩ ũhonokagia mĩici ũkamĩgarũra ĩgatiga kũiya, ũcenjanagia andũ arĩa ũru Ngai kĩgongona kĩa moka matuega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai.
reke tũgũtũrĩre na tũkwambararie mũno, reke tũgũtũrĩre na tũgũtũgĩrie mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Garũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya manainamĩrĩra mĩhianano, aya manatua tũhiũ twa gũthĩnja nĩ tuo ngai ciao, aya manatua mbũri na tatha na thakame nĩcio ngai ciao. Thakame ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ ĩyo nĩwe tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Arĩa mekũranĩirie Jehova marĩ na haro, arĩa mekũranĩirie hinya wa Ngai witũ marĩ na haro, arĩa marainamĩrĩra ngai cia thĩ marĩ na haro. Haro ĩno ĩkĩerekera kũrĩ athuria na kũrĩ atumia na kũrĩ anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũthare, tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano, waganu witũ nĩ ũingĩhĩte mũno, kĩeha no kuongerereka kĩrongerereka, waganu no kuongerereka ũrongerereka. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũra wa thoni no kuongerereka ũrongerereka, magongona matakũgocithagia na matagũtĩithagia no kuongerereka marongerereka. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrekere mawĩhia maya mũrĩithi mwega, tũrekere mawĩhia maya mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ciĩha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova na ngai ingĩ-rĩ no kũingĩha iraingĩha. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta, magongona maya no kuongerereka marongerereka. Anake no kũingĩrio maraingĩrio hoi-inĩ wa mĩhianano, magongona maya no kũgĩa maragĩa na hinya, magongona maya no kuongerereka marongerereka. No Ngai tũtigithũkanie namo, nĩ marutĩtwo maingĩ mũno makĩria nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ twagĩte wendo, nĩ twagĩte ũiguano, tondũ magongona mohoi wa mĩhianano no kuongerereka marongerereka. Ona tũtigekĩre marĩtwa mao mĩromo-inĩ itũ. Jehova tũtigithũkanie na ũru ũrĩa werekeire kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tũtigithũkanie na ũru ũrĩa werekeire kũrĩ arĩa ahoi mĩhianano, arĩa matoimĩranĩtie ngoro nawe, arĩa matuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova, arĩa matuĩte matua mekũranĩrie Jehova na ngai iria itaiguaga, na ngai iria itahihagia, na ngai iria itaragia. Ici ngai itihonakanagia na itihonanagia, ici ngai nĩ kũninwo ikũninwo, nĩ kũnina ininaga, nĩ gũthatia ithatagia, nĩ ngai itarĩ muoyo, na nĩ cia andũ aitũ maingĩrĩte thĩinĩ wacio. Nĩcio rũrĩrĩ rwitũ rũrambararia, rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhonokie, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai twarana hamwe na ithuĩ no tũthare ũgwati-inĩ ũrĩa werekeirio kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ũrĩa werekeirio kũrĩ bũrũri ũyũ mwathani, ũgwati ũrĩa werekeirio kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Jehova tũthare thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũyũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhingũre maitho, theria meciria maitũ, Ngai witũ tũririkane no tũhotanĩre. Tũrũgĩrĩre we mũrĩithi mwega, tũhotanĩre we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Nene waita nevede hokera, negeretie nene meto, negeretie nene meto, negeretie nene
Kiroiga Gutire muti Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru ibara Doira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugasihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Ino ni Theophilus TV.
mũrata wa Ngai. Niwe wa urathimire na
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyĩmbo njega na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Wemenya na wetaũkwo, gĩkeno nĩ kũrĩ we. Tuĩria ngoro yaku ũrĩa ĩhana na meciria maku ũrĩa mahana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na reke ũkenie Ngai. Kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ nĩ kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, na nĩyo yuma reference itũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 mũra-inĩ wa 16. Reke tũthome. Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa. Wee-rĩ, iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire. Iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩ Jehova ũnyitĩrĩire. Nĩ rũmena rũigana atĩa wanamenwo naruo, Jehova agakũnyitĩrĩra. Nĩ magũithia maigana atĩa wanenda kũgũithio, Jehova ithe wa muoyo agagũtirĩrĩra. Nĩ mahinda maigana atĩa wanokĩrĩrwo nĩ thũ, Ngai witũ agakũrũĩrĩra. Nĩ mahinda maigana atĩa wanenda kũhurunjĩrwo wĩra waku, wanendwo kũhurunjĩrwo biacara ciaku, Jehova Ngai agakũnyitĩrĩra. Iringa rĩrĩa ũringithĩtio narĩo-rĩ, nĩ maita maigana wanaringwo iringĩta rĩa gĩkuũ, no Ngai ũyũ agakũriũkia. Nĩ maita maigana wanakomio gĩtanda-inĩ nĩ ndwari, no Ngai ũyũ agakwĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ maita maigana wanakorwo ũkĩenda kwĩyũkĩrĩria, ũkaremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria nĩ mathĩna na mathirĩ marĩa makũrigicĩirie ma ndwanyu. Nĩ maita maigana wanenda kũbacanio, no Ngai ũyũ agakũriĩra, Ngai ũyũ agakũnyitĩrĩra, na Ngai ũyũ agakũhotanĩra. Jehova nĩwe tũgaĩte ithuĩ. Jehova nĩwe rwĩga rwitũ, nĩwe rũgai rwitũ, nĩwe hinya witũ ũrĩa tũgaĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana atĩa andũ manenda ũkorwo ũgĩcoka na thutha,
no ndwanakorwo ũgĩcoka na thutha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ndwanakorwo ũgĩcoka na thutha nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ maita maigana wanagũithio, nĩ maita maigana andũ manenda ũbutwo wĩra ũkorwo ũtarĩ wĩra, no Ngai ũyũ agagũtirĩrĩra. Ona woima wĩra-inĩ ũcio ũgakoragwo nĩ ũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no ona ndũramenya ũrĩa ũcabaibaga we. Ngai anatũnyitĩrĩra tũkarigwo nĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire, tũkaga gũtaũkwo nĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire. Nĩ maita maigana atĩa Ngai ũyũ anakwĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkonaga tarĩ kawaida, agakũgaĩra hinya, agakũgaĩra mĩhũmũ mĩega. Nĩ andũ aigana mararemwo nĩ kũhihia mahinda marĩa tũratũra? Nĩ andũ aigana matarĩ na rĩera rĩiganu thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao? No Jehova agatũgaĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩ yoiga nĩ gũgũthira andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno moiga tũrenda andũ makue mathire. Ngai agakũnyitĩrĩra we, ũkaga gũtaranĩrio na itari rĩrĩa rĩraninwo nĩ andũ a thĩ. Ngai witũ arotũtoranĩria, Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maringi maigana atĩ ũringithĩtio, no Ngai ũyũ nĩ akũnyitĩrĩire. Nĩ marũa maigana wanaheo kwanyu wĩra-inĩ ma kũbutwo na ũrĩ ũkuo. Nĩ maita maigana atĩa wanatubio, nĩ maita maigana atĩa wanatubio, nĩ maita maigana atĩa wanokĩrĩrwo ũkorotwo, nĩ maita maigana atĩa wanakorwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai no kĩonio cioneki nĩ Ngai, na wathiĩ kwaria ũgathinĩkanio, wathiĩ kuga ũrĩa ũrotete kana kĩoneki kĩrĩa wonete kana ũrĩa Ngai akwarĩirie ũgathinĩkanio, no Jehova Ngai no akũnyitĩrĩire. Nĩ maita maigana ngoro ĩyo yaku yanabacanio, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ maita maigana ngoro ici citũ cianabacanio. Ũreciria nĩ andũ aigana magaga gũkoma nĩ ũndũ waku nĩ tondũ wa roho wa ũiru? Ũreciria nĩ andũ aigana makũbangagĩra ũkue? Kwaya gũkorwo na nĩimba ũcio waku wĩ hau arenda kuona ũkuĩte, no ndũngĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo na nĩimba ũcio nĩwe ũkũbangagĩra ũragwo, no ndũngĩũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ twĩhokete Ngai mwega. Na Jehova nĩwe tũtuĩte rũgai rwitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkombe kĩa Ngai witũ ririkana nĩ gĩtheru. Kĩrĩa Jesũ witũ anyuĩrĩire nĩ atoranirie, akĩnyuĩra gĩkombe kĩa rũmena agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe kĩa rũthũũro harĩ athĩnjĩri Ngai na agĩtorania, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũnyũrũrio Jesũ mũrũ wa Ngai na agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ kĩa ruo kĩehana maithori agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũnyũrũria keragwo ũragũra ũtwĩre no wa kũgũtha na agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũhũrwo mĩtũnda mĩingĩ nĩgetha tũhonagio kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩyo Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agĩtorania, akĩgeragara ruo-inĩ rũnene mũtharaba igũrũ na agĩtorania mũtharaba-inĩ, akĩnyuĩra gĩkombe gĩa gĩkuũ na akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Mũthamaki ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthamaki mũnene, ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũtamakagio nĩ kũnyũrũrio, ũtamakagio nĩ kũmenwo. Menya umĩte thutha njamba ĩrĩ ũrũme. Ngai tũhotithie gũtaũkwo nĩwe, atĩ we nĩwe rũgai rũrĩa tũgaĩte, we nĩwe hinya witũ ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai witũ ũrĩa twendete, mũthamaki mũrĩithi mwega, we nĩwe tũtuĩte matua ma gũtungata na kuga wĩ Ngai. Nĩ maita maigana atĩa wanathinĩkanio nĩ mũrimũ gwaku mũciĩ no Ngai agagũtirĩrĩra? Nĩ maita maigana mamu wanyu anakoma thibitarĩ, baba wanyu anakoma thibitarĩ, Ngai agagũtirĩrĩra tu tondũ nĩ Ngai.
Nĩ maita maigana we mũthuri guana kwa mathibitari ona ũgatiganĩrio nĩ andũ ao na ũgatiganĩrio nĩ andũ anyu, no Ngai ũyũ agagũtirĩrĩra tondũ nĩ akwendete. Nĩ maita maigana we wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩtino ya barabara ya mĩrimũ, no Ngai agagũtirĩrĩra ũrĩ oho tondũ rũgai rwa Jehova nĩ rũtũiganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũiganĩte, wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Nĩ maita maigana wanohio magomano-inĩ ma njĩra ũragwo thire nĩ tondũ wa nduka ĩyo ũigĩte kũrĩa ũigĩte, nĩ tondũ wa biacara ĩyo ũigĩte kũrĩa ũigĩte. Nĩ andũ aigana manerirĩria gũgũtunya nginya ngari ĩyo yaku na nyũmba ĩyo yaku na biacara ĩyo yaku, no Ngai no agũtirĩrĩire na Ngai witũ no akũhotanĩire. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũigua-tha, Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũrathime no tũririkane. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũigua-tha. Thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũra-inĩ ga 6, thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka, ĩni ndũire na igai rĩega mũno, ndũire na igai rĩega mũno. Igai rĩrĩa wĩnarĩo rĩega nĩ kwĩhoka Ngai. Amba ũtige kũrora ng'ũndũ cia thĩ na mĩgũnda ya thĩ tondũ nĩ cia gũthira, no igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩega nĩ rĩa ũhonokio. Igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩega nĩ matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai, gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Igai rĩrĩa ũgaĩirwo rĩega na rĩa bata nĩ gũtaũkwo nĩ maathani 10 ma Ngai. Igai rĩrĩa ngaĩirwo rĩega nĩ kwĩhoka Ngai na gũikara kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Igai rĩrĩa ngaĩirwo rĩega nĩ kũmenya nĩ ndutĩirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku, ngakuĩrwo mũtharaba igũrũ na Jesũ akarĩkia wĩra wake mũtharaba-inĩ. Thĩna ũkonekana, ruo rũkonekana, kĩnyũrũri gĩkonekana mũtharaba-inĩ, ngagaĩirwo igai rĩega rĩa ũhonokio. Igai rĩrĩa tũgaĩirwo rĩega ariũ na arĩ ithe witũ nĩ rĩa kũhonokio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igai rĩrĩa tũgaĩirwo rĩega, rũthanju rũrĩa twatũrĩirwo gĩthaka naruo, rũthanju rũrĩa twatũrĩirwo gĩthaka naruo, gĩthaka kĩega nĩ gĩthaka kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tene na tene, tũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gĩthaka kĩiyũrĩte thahabu na betha. Ngai witũ rũgai rũrĩa tũgaĩire nĩ rwega na nĩ tũkenetio nĩruo. Niĩ nduĩte gũtũũra igai-inĩ rĩrĩ rĩega mũno. We nawe tua matua mega na marũmu, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, kũgaya igai rĩu wĩnarĩo rĩega mũno. Menya nĩ ũgũkua waga kwĩrira, menya nĩ ũgũkua waga gwĩthara, menya nĩ ũgũkua waikara ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ ũgũthira, tondũ kĩeha no kuongerereka kĩrongerereka, ruo na maithori no kuongerereka marongerereka. No Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, ume ũgwati-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ume ũgwati-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na makĩria rũrĩrĩ rũrũ ngwaria Ngai huo nĩruo, umai ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, umai ũgwati-inĩ wa waganu, umai ũgwati-inĩ wa ũmaraya, umai ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, umai ũgwati-inĩ wa ũiti wa thakame, umai ũgwati-inĩ wa ũtunyani na ũici, umai tondũ kĩeha no kuongerereka gĩkuongerereka. Indo icio raiya nĩ igũcoka moko-inĩ ma ene cio. Thakame ĩyo ĩraita nĩ ĩgũgũcokerera hamwe na rũciaro rwaku. Magongona macio raruta matiĩ gũkũra na matiĩ kũruta mehia-inĩ, nĩ gũkũnina megũkũnina. Ngai witũ arokũhotanĩra na ũgĩe na matũ ma kũigua ũigue na ũtaũkwo. Ũmenye magongona maku nĩ megũthira na nĩ ũgũthira namo, no kiugo kĩa Jesũ witũ gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia ona gĩtiĩgarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tiga roho wa ũiru, tiga roho wa rũmena. Macindano nĩmo matũrĩte kuo thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ. Rũmena, kũnyararana, kũhũthania macindano ma indo cia thĩ nĩcio ciyũrĩte kuo. Kwambararia ngai cia Baali, kwambararia ngai cia mĩhianano, gũthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa Caitani,
nicio ciyũrĩte kuo, no rwega rũrĩa ithuĩ twĩthurĩire nĩ rwega rwega, nĩ rwega rwĩna gĩkeno, kũrĩa twatũrĩirwo nĩ igai tũgairwo rĩega mũno, na nĩ ũhonokio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arotũiguĩrĩra tha na Jesu arotũhonokia. Thĩinĩ wa kamũraini ga gatano na ga gatandatũ nyitithanĩtie, Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa, werĩ iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire, iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire. Ngwĩciria nĩ twataũkwo na nĩ twanyita. Kamũraini ga gatandatũ, thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka, ĩni ndũire na igai rĩega mũno, kũrĩa gũthaka twatũrĩirwo kũngĩtũkenia na tũngĩiganĩra nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũhotani-inĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja na tũnyitanĩre hamwe twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ, tũtongoretio nĩ Thaburi 16. Twambĩrĩirie kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana na ga gatano na ga gatandatũ, na rĩu tũrorete gũthoma kamũraini ka mũgwanja. Tũkũingĩraga thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũraini ga gatano, reference-inĩ ya Jeremia 10 mũraini wa 16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũgatha ngũgatha Jehova, owe mũhei kĩrĩra, ona cio higo ciakwa igakĩndaraga ũtukũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kũgatha tũkũgatha Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Niĩ hakwa nĩ kwambararia Ngai, nĩ kũgatha ngũgatha Ngai, ũyũ ũheaga kĩrĩra na ngakĩigua na ngagĩtaũkwo. Ngai ũyũ ũnjaragĩria na ngaigua, Ngai ũyũ ũheaga kĩrĩra ona rĩrĩa ngomete, Ngai ũyũ ũheaga kĩrĩra ona rĩrĩa itareigua, Ngai ũyũ ũgitagĩra mwĩrĩ wakwa ona rĩrĩa ngomete ngerigwo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũiyagwo nĩ Saitani na agathiĩ kũrutithia wĩra tũburi-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrotaga iroto njũru, ũkoywo nĩ Saitani, ũkaingĩrio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ũkaingĩrio ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ũgatũmĩrwo ma spiritual husband na ma spiritual wife. Mwĩrĩ ũyũ ũkarutithio mawĩra maganu ũtukũ. No ithuĩ nĩ kũgatha tũkũgatha Jehova, tondũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, mwĩrĩ ũyũ aũheaga kĩrĩra kĩega, aũheaga kĩrĩra kĩa ũhotani, aũheaga kĩrĩra kĩa hinya. Akĩaria nĩ tũmenyaga nĩ Ngai wa igũrũ waria, nĩ atũhotanagĩra. Nĩ tuona korwo ũtukũ twenjeirwo marima nĩ ndaimono, no igũrũ rĩrĩ rĩkagiria tũrike kuo kũgerera njĩra ya iroto na cioneki. Ngai ũyũ akagiria kũringana na kĩrĩra kĩrĩa tũhete. Ngai tũheage kĩrĩra gĩa kuona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Gitagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Gitagĩra meciria maitũ, tũtikaikĩrio meciria mathũku ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Reke tũtigage gũthugunda maũndũ ma waganu ũrĩa ibuku rĩa Mika rĩroiga rĩrĩa tũkomete tũrĩ ũrĩrĩ. Tondũ tũthugundaga maũndũ ma waganu, maandĩko makoiga kaĩ arĩa mathugundaga maũndũ ma waganu rĩrĩa makomete marĩ ũrĩrĩ marĩ na haro-ĩ, meciragia ũhoro wa gũtunyana mĩgũnda ya atumia ndigwa na makamĩtunyana. Meciragia ũhoro wa gũtunyana na magatunyana indo magathiĩ nacio. Meciria ũhoro wa mũka wene makamuoya. Meciria ũhoro wa ciana magaciũraga na mageka maũndũ marĩa marĩ magigi. Kaĩ arĩa mathugundaga waganu marĩ ũrĩrĩ marĩ na haro-ĩ. Ngai ona rĩrĩa tũkomete teithagia meciria maitũ gwĩciria kiugo gĩaku. Ngai ona rĩrĩa tũkomete teithagia ngoro ici citũ gũgũkenagia. Kĩrĩra gĩaku nĩkĩo twathura rũcinĩ rũrũ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Kĩrĩra gĩaku nĩkĩo twathura. Reke kĩrĩra gĩaku gĩkoragwo meciria-inĩ maitũ,
reke mugambo waku ukoragwo matu-ini maitu, reke ngoro citu itigage guthugunda maundu ma waganu riria twathie gukoma itanda-ini citu, reke ona riria tuhurukite ukoragwo ri Ngai witu, ona riria tukomete tukerigwo ukoragwo wi Ngai witu. Menyagirira ciega ici citu itikae guthahio ni uria muru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Meciria maitu ndukareke maiywo ni ndaimono, ndukareke cũrũ ĩno itũ iywo ikarutithio magongona ni ndaimono tuburi-ini, ikarutithio magongona ni ndaimono rungu-ini rwa iria, kuria hoi mihianano makoragwo nyũmba-ini ciao ciothe. Mikira-ini yao yothe ya maundu tutikuonekana kuo ni tondu Ngai ciao na tutingihota gucigweta, tondu ciĩga citu na mĩĩrĩ ĩno itu tuciamũrĩire Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai uhoyagwo na akaigua, na Ngai tutuĩte kugaya arĩ we igai rĩrĩa rĩega mũno. Ngai tutuĩte atuhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. Nĩ gũkũgatha tũgũkũgatha we Ngai, owe tuheaga kirira giotorania, owe tuheaga kirira kina kiguni utoro-ini witu, owe tuheaga kirira gia thayu gigatuohora cioho-ini iria ciothe tuohetwo. Jehova Ngai turirikane, Jehova Ngai tuhotanire, kirira giaku nikio tuguthikiriria ona riria tukomete tukerigwo. Saitani anarũa na ithuĩ rĩrĩa twĩ toro, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wana tũmaraika aku magatuhotanĩra ona rĩrĩa twĩ cioneki-inĩ, magatuhotanĩra ona rĩrĩa twĩ iroto-inĩ, ona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twĩrigĩtwo. Hinya waku nĩ wonekanaga, utorania waku nĩ wonekanaga. Rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Ngai, rũĩrĩra ngoro ici citũ, meciria maya maitũ marũĩrĩre, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. We nĩwe tũkũgatha Jehova, owe tuheaga kirira, nacio higo ciitũ nĩwe ũtũmaga itũtarage ũtukũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmaga mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩkĩfunction wega ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Tũteithagia mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ kĩĩga gitũ ona kĩmwe gĩkũinamĩrĩra Saitani, gũtirĩ kĩĩga gitũ ona kĩmwe gĩkuoyo gĩkagocithio thamaki wa nduma. Mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkwamũrĩire guo ũtuĩke hekarũ yaku theru. Tũtigithũkanie na iroto cia Saitani, tũtigithũkanie na iroto cia hoi mihianano, tũtigithũkanie na iroto cia maroho ma thuri na matumia, tũtigithũkanie na iroto cia tũburi-inĩ, tũtigithũkanie na iroto cia andũ akuũ, tũtigithũkanie na iroto cia andũ arĩa makuire na arĩa makomire. Maroho macio nĩ matige kwarahũka igũrũ ritũ. Kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kĩrĩra gĩaku, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Tũtigithũkanie Mwathani na roho wothe wa ũũru, tũtigithũkanie na iroto ciothe njũru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ waragia kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo hingũraga andũ matwaka mekĩra ũhoro. Ngai witũ tũteithie no tũhotanĩre rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, twerirĩria kwaragĩrio nĩwe, twerirĩria kũheagwo kĩrĩra nĩwe, twerirĩria warĩrie meciria maitũ, twerirĩria warĩrie ngoro ici citũ, twerirĩria warĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũkũgatha mũno, nĩ tondũ we nĩwe mũtũhei kĩrĩra rĩrĩa twĩiguĩte na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, teithia thuri na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũthurĩire. Twaria mũgambo waku nĩguo twĩrirĩirie tũigue, nĩguo twĩrirĩirie kũigua, nĩguo twĩrirĩirie gũthikĩrĩria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ngai rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno, reke ĩtige kũrutithio mawĩra maganu nĩ Saitani, reke ĩtige kũrutithio mawĩra moru nĩ ahoi mĩhianano. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkuonekana, kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gĩaku ona rĩrĩa twĩ toro Mwathani, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gĩaku. We Ngai wa igũrũ wĩ mwĩhokeku, we Ngai mũigua-tha wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kĩrĩra kĩrĩa ndĩrerirĩria nĩ kĩrĩra gĩaku,
giaku kirira kiria ndenda kuigua ni kirira giaku ona riria ngomete ngerigwo mwiri uyu ni hekalu yaku ona riria nditorwo na riria ngomete ngerigwo thayo na gikeno iroge iguru rianyu tukigatha Jehova munene wa ita tukigatha Ngai uyu utacenjagia tukigatha Ngai uyu mutuhe ikirira kirira kiria ratuhe ni kirira kiega na nikio kirira kiria tukurumirira Ngai ni tukurumirira kirira giaku ni tukurumirira kiugo giaku ni tukurumirira uge waku Jehova tutigũikara na aria mekũranĩirie thamaki aria mekũranĩirie kiugo giaku ithuĩ tukurumirira kiugo giaku ni tondu ni ithuĩ waragiria na matu maitu tukaigua ni ithuĩ waragiria na iroto ni ithuĩ waragiria na cioneki ni ithuĩ waragiria na njĩra nditũ muno muthamaki wa thamaki reke tutikarote iroto cia matuhuhu ma Saitani akienda gutuhenereria tuikare uria arenda tutiĩkũranĩirie Jehova ithuĩ twĩ rungu rwa Jehova munene wa nene rungu rwa Jehova mwene thayo mwene ũhoti na mwene utugi wa mithemba yothe Ngai urotutirĩrĩra na uroturũĩrĩra na urotuhotanĩra tondu ni utaraga ciĩga citũ ona riria tukomete tukerigwo ndurekaga ciĩga citũ ciehie ndurekaga ciĩga citũ cia mwĩrĩ ithatie kiugo giaku na ithatie hekalu ĩno nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũtũrũagĩrĩra nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũrũagĩrĩra higo citũ nĩ ũrũagĩrĩra meciria maitũ nĩ ũrũagĩrĩra ciĩga citũ cia mĩthemba yothe itikwĩhagia na riria tukomete tukerigwo muthamaki moko maitũ matitungatagĩra ngoma mahinda maria tukomete tukerigwo tutungatagĩra Ngai mutura muoyo Jehova munene wa ita Ngai mwene thayo Ngai mwene kirira kiria kiraga andu ake matu ona riria makomete matekwĩigua nikio tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega nikio tweiga harĩ we Jehova we utacenjagia na we utagarũrũkaga nĩ gũkwĩnyihĩria twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondu ũtugi nĩ waku nĩ tondu thayo nĩ waku tuthiĩ na mbere tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja thĩinĩ wa kamũraini ga kanana Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe na tondu guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hingo ngenyenyeka Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe na tondu guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hĩndĩ ngenyenyeka tutire hĩndĩ tũkwenyenyeka ariũ na arĩ ithe witũ tondu nĩ twĩigĩire Jehova nĩ twĩigĩire Ngai ũyũ nĩ twĩigĩire ũhonokio nĩ twĩigĩire Ngai witũ guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩho tũrĩ tutire hĩndĩ tũngĩenyenyeka na guoko-inĩ guoko kwa ũrĩo kwa Ngai witũ nĩkuo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte muthamaki wa thamaki mwene thayo mwene gutoria mbara ciothe cia thĩ cia mũhuro wa riũa akaheo wathani wa thĩ na wa igũrũ aikarĩte guoko-inĩ gũkũ kwa ũrĩo kwa Ngai Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe nĩ ndĩigĩire Jehova rĩrĩa ndĩroimagara mbere yakwa hingo ciothe rĩrĩa ndĩraingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ndĩigĩire Jehova rĩrĩa ndĩraruta biacara nĩ ndĩigĩire Jehova mbere yakwa hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩroimagara nĩ ngwĩigĩire we Ngai wa igũrũ ũgakoragwo ũndongoretie maũndũ-inĩ mothe rĩrĩa ndĩ biacara-inĩ ciakwa nĩ ngwĩigĩire we Ngai wa igũrũ ũgatuĩka ũteithio wakwa na kĩguni gĩakwa rĩrĩa bangĩte kũiga biacara nene na nyinyi nĩwe ndĩigĩire nĩgetha ũndongorie nĩwe ndĩigĩire nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe rĩrĩa ndĩ thabarĩ-inĩ Ngai we nĩwe ndĩigĩire nĩwe ndĩhokete mũrĩithi mwega nĩwe ndĩhokete mwene ũhoti Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe na tondu guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka ũndũ ũrĩa wĩharĩrĩirie gwĩka ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Jehova ĩtĩkĩra kũrĩithio nĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai agũtongoretie ndwĩtorio nĩ mbara ng'endo ciothe wĩharĩirie gũthiĩ
project ciothe wihariirie kwambiriria cige guoko-ini kwa Ngai witongorerio ni Ngai tondu Ngai ndatoragio ni undu ona uriku. Jehova ni ndimwigiire mbere yakwa hingo ciothe na tondu guoko-ini gwakwa kwa urio ndire hindi ingĩnyenyeka. Ngai twahoya gutherio na kwamũrwo niwe, Ngai twahoya guthikĩrĩrio niwe, niwe twĩigĩire mbere, niwe tũkwĩigĩra mbere, niwe ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, niwe ũgũtũtongoria biacara-inĩ citũ, niwe ũgũtũtongoria mawĩra-inĩ maitũ, niwe twĩigĩire mbere mĩciĩ-inĩ ĩno itũ, maũndũ-inĩ mothe Mwathani niwe twĩigĩire mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Tondu Ngai wĩ guoko-inĩ gwitũ kwa ũrĩo tũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka, tondu Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtugi, Ngai ũrĩa twĩhoketie nĩ mũtugi, ithuĩ tũtikwenyenyeka tondu tũrũmĩrĩire Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka nĩ ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, twĩ guoko-inĩ gwaku Jehova. Ngai tũririkane, gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda hakĩrĩ ũguo rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka, mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ona mwĩgangaro, mwĩrĩ wakwa no ũtũre na mwĩgangaro, mwĩrĩ wakwa no ũtũre na gĩkeno, nĩ kwaga kũmiciucwo nĩ Saitani, nĩ kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ndaimono, nĩ kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ahoi mĩhianano, mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte thĩinĩ wa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, mwĩrĩ wakwa ndũkũingĩra ũmaraya-inĩ, mwĩrĩ wakwa ndũkũingĩra ũtharia-inĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkũhũthĩka na ihiko cia rũme kwa rũme, mwĩrĩ ũyũ wakwa kwĩgangara kiugo-inĩ kĩa Ngai, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkwĩgangara na ihiko cia tumia gwa tumia, ũkwĩgangara nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgũcanjamũrwo nĩ Ngai, nĩ ũgũkenio nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtĩithio nĩ Ngai, tondu nĩ hekarũ ya Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ona mwĩgangaro, nĩ tondũ wa gũtĩithia Ngai, nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai. Menya mwĩrĩ ũcio waku ũtũre na gĩkeno ũkĩũrutĩra ũira, no kiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũinamagĩrĩra mĩhianano, mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mwĩrĩ wa gũtangatangwo nĩ atumia, mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mwĩrĩ wa gũtangatangwo nĩ arũme, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ngwĩgangara naguo na ngene nĩ tondũ waguo, tondu ndũthahĩtio nĩ atumia, tondu ndũthahĩtio nĩ arũme. Mwĩrĩ ũyũ wakwa wamũrĩirwo Ngai, nĩ ngwĩgangara na mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ menyete Ngai nĩwe ũgitĩrĩte hekarũ ĩno yake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Akĩrĩ ũguo rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ngoro yakwa ĩrakena na ĩgacanjamũka nĩ tondũ wa kwaga gũtitikania maũndũ maritũ, nĩ tondũ wa kwaga gũtitikania maũndũ ma waganu, maũndũ maku na maathani 10 ma Ngai. Ngoro yakwa nĩ gũkena na ĩcanjamũke. Wenda ngoro yaku ĩkene na ĩcanjamũke, iga mĩrigo yothe mĩritũ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ, ariũ na arĩa ithe witũ, ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka. Riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrĩcanjamũkaga rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka, tondu riri ũcio ũhumbĩtwo mwĩrĩ ũyũ, tondu mwĩrĩ ũyũ ndwĩgangarĩte mawaganu-inĩ, ndwĩgangarĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Riri waku nĩ ũrĩcanjamũkaga, riri wakwa ũgagĩcanjamũka ona rĩrĩa ndũgamĩte mbere ya andũ, riri wakwa ũgagĩcanjamũka ona rĩrĩa ndĩroimagara kĩrĩndĩ-inĩ, tondu nĩ ngwĩgangara na mwĩrĩ ũyũ, tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩ worota atĩ nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa, nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mũthuri ũrĩa, nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa na mũirĩtu ũrĩa. Ngai ũrotũteithia no tũthambie no tũtherie, nĩgetha ngoro citũ icanjamũke, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩcanjamũke, nĩ tondũ nĩwe ĩinamagĩrĩra. Mĩhianano tũtikũmĩinamĩrĩra, tũtigwĩkũranĩria Ngai ũrĩa we na ngai iria itaiguaga,
tugutura tugocete Ngai wa iguru, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ndetio gitiri mwega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai gitira ngoro ĩno yakwa, gitira meciria makwa, gitira ngiumagara na ngĩhũndũka, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku mwene thayũ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũra-inĩ ga 10, Psalms chapter number 16 kamũra-inĩ ga 10, na twĩ mathaithana-inĩ, twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũtiendaga gwĩka ũrĩa tũmenyerete, twendaga gwĩka ũrĩa tũratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amwe ndukarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndugetikira ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Ndugetikira ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Amwe ndukarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru witũ Ngai ndekũrekereria mĩoyo itũ yũrĩre moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ngai ndekũrekereria mĩoyo itũ igatũre cinagwo tene na tene, nĩ tondũ wa ũthingu witũ na ũtheru witũ twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ ndekũreka mwĩrĩ ũyũ witũ wonane na kuora, ndekũreka wonane na kũbutha. Kuora nĩ kũbutha. Ndekũreka mwĩrĩ ũyũ witũ ũbuthe ũrĩrĩ ũguo, tondũ nĩ tũwamũrĩte na tũkaũtua hekarũ ya Ngai. Twambe tũheo rwĩmbo na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
mabosi gokana rĩera mũtheru mahoi mabatĩte matwarĩirie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nituthiĩte wega nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 na kamũra-inĩ ga 11 verse 11 kamũra-inĩ ga 11 amu we ndũkarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkie. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo we Ngai, ĩtĩkĩra kũnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo. Harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Ti-itherũ nĩtũrakena nĩwe nĩ kiugo gĩaku, nĩtũrakena nĩwe nĩ gũtũma tũtaũkwo nĩwe ũndũ tũtarakũĩ. Ngoro citũ nĩ ngenu Mwathani, ngoro citũ cina thayũ tondũ harĩwe Mwathani nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩna hũni cia gĩkeno nĩ tondũ wa gũgũtaũkwo mũno. Theria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũgakena nĩ meciria maitũ gũtherio, tũgakena nĩ ngoro ici citũ kwaga gũthugunda maũndũ ma waganu. Harĩwe Mwathani hena hũni ya gĩkeno. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo, na tondũ nĩ ũrĩnyonagia njĩra ĩno ya muoyo, ũguo mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkuonana na kũbutha, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkuonana na kuora. Harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Ngai njiguĩrĩra tha na ũreke njikare hũni-inĩ ici cia gĩkeno, tondũ ngũikara harĩwe Mwathani. Ona rĩrĩa ngomete ngerigwo, ngũikara harĩwe Ngai. Ndũagĩrĩra Mwathani, ndigithũkanie na iroto cia kuma tũburi-inĩ, ndigithũkanie na iroto cia kuma rungu rwa iria, ndigithũkanie na mbara ciothe, mũndũ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩwe nyamũrĩire. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Maũndũ me mũrĩo nĩ ta marĩkũ? Marĩa guoko kwa Ngai kwa ũrĩo kumaga nĩ ũingĩ wa matukũ, ũhotani mũnene, kũgitĩrwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie.
urinyonagia njira o iria ya muoyo, haria we uri hena huni cia gikeno. Guoko gwaku kwa urio nginya tene ona tene kumaga maundu me murio. Ti theru Ngai wi Ngai na wi muiguatha maundu-ini mothe, na guoko gwaku kwa urio nginya tene ona tene kumaga maundu me murio. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuhotanire, Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Ni twakena ni kumenya ati guoko gwaku kwa urio nginya tene na tene kumaga maundu me murio, kumaga maundu mari uhotani, kumaga maundu mari hinya, kumaga maundu mari uhoti. Leke Ngai kigongona kia ma tutoranirio ni guoko guku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya turi nao kigongona-ini giki gia Theophilus TV murata wa Ngai. Utungata-ini uyu Ngai utuhete wa mahoya ma rucini. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi aria Ngai kigongona kia ma turi nao bururi-ini na aria mari mabururi ma nanja me guoko-ini gwaku makiumagana na makihunduka. Leke Ngai witikire guoko gwaku kwa urio guture gutume andu aya mamukire maundu maria me murio thiini wa ritwa ria Jesu. Leke guoko gwaku kwa urio gutume nyamukire maundu maria me murio ni tondu wogitiri no hotani uria hotanagira andu aku naguo. Thayu na gikeno cirogia hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai urotwarana hamwe na inyuĩ. Ugitiri wa Ngai witu urogia iguru rianyu. Murohingia uria Ngai witu endete, murotwarana na uge wa Ngai. Mirino itu irogitirwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru. Ngai witu amurathime na amwike wega na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na amwike wega muno na mutoranirie maundu-ini mothe ariũ na arĩ a Ithe witu. Ririkana muthenya wa Friday twina mahoya kuria kanitha-ini witu wa Githurai 44 na ni mahoya ma kesha, ni kesha. No ririkana mweri 3 turi kuria Kawangware. Sunday ririkane tugagithoma kuria Njatha-ini na ni tũĩ Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. Ngai amurathime na amwike wega na Ngai ni arũite mbara cianyu. Ngai ni amuhotanĩire, Ngai ni amuririkanĩte, Ngai ni egutwarana hamwe na inyuĩ. Iganoi ni wega wa Ngai. Tuheo rwĩmbo rwa Gladys Wairimu na Ngai atuĩke maũndũ mega. Bye bye. God bless you. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza.